Aini na music fraternity nimekorete Haceke gũkũ nenda-inĩ thutha wao gukirirwo na Kwanīkwo nĩ ũmwe wao thutha wake gutiganirwo ni kûrûara na gukoma thibitari harĩa arakoretwo mûruaru kahinda ga kindû 1 month na harĩa he was prescribed for a bed rest ni madagitari ake. Na Muini Ūyū wa nyimbo cia mugithi uikane ta Gasmokie kana Cekar niyumirītie feeling disappointed akiuga industry no ya uini yoire uhinga Kuona Kuma arware na akome thibitari kahinda kau gothe ndari atũngana na muini mwenzake agiuka kũmũrora ona kana kũmuma na thome. Akiuga the only thing aini aya mekaga no kũmũtũmĩra posters cia ndaci ciao kũrĩa mara perform makĩmũ-invite. Akiuga kũu no kũmũnyũrũria kuona nĩ arekereirie ndũmĩrĩri ya kũrwara gwake, even posting on his social media pages mbica ciake thibitari thutha wake going through a successful surgery. Na Muini Ūyū aiyũirwo nĩ kĩmako kĩnene nĩ augĩte, "Thank you Lord for being on my side. I have been in difficult time at home. Haijakuwa rahisi vile kukaa kwa nyumba from the day I was admitted at Anchor Hospital after having a surgery there. But believe me or not, hii industry yetu ni ngumu. Hakuna msanii hata mmoja amewahi kuja kunitembelea crying emoji. Wengi wao ni posters tu huwa wananitumia inviting me where they are performing. Kûnyûrûria, most of the artists they took me time yenye niliwaambia niko hospitali. God, I ask favor from you to my fans. Thank you all for your support. Nyinyi mumesimama na mimi vile inafaa. I can't complain. Salute you all. I'm now good, 100% recovered. Tupatane kwa ground." Cekar agicokeria mashabiki make ngatho ni undu wa kurugama nake riria arari mûruaru harĩa andũ na mafans meyumĩrĩtie gũkũmithia ũhinga wa aini thĩinĩ wa industry no ya uini makiuga matongoirio ni kwa mũgicagi. Akiuga ndũkanecokie baba kũnyũrũrio na kũmenwo nĩ cirio cia mũgendi. Ceci wa Mbogo akĩmũtara na kũmwĩra at least you may learn something, you never know, the sickness wasn't meant to maliza wewe but irarĩ darasa. Keep notes baba. Eric Abs agĩkena nĩ Gasmokie kũhona na kuga bora God gave you another chance to live, don't mind about people, keep on doing your best, all shall be well. Umesoma kitu hapo, mũndũ athomaga na rĩake. Harĩa muini mwenzake onake umĩrĩtie gwĩtĩkanĩria na mĩario ĩno ya Cekar akiuga aini tũtuĩkĩte hitio ro ũguo ciriaga mwenzao akwa waigua njamba ingĩ igĩtwĩta ngui ici we careless bata nĩ ũrĩe na ũnyue aciangĩ o kĩrĩa marĩkwĩra wagetha Cekar muini mũnene ikoro nini ndirĩ mwega hakwa ndarĩ haraya. Samwero akĩhinga ndereti ĩno na kuga andũ mendaga ũrĩrĩa mũndũ arathikwo nĩguo ũmonaga meyũkithĩtie othe nginya thũ ciaku nĩgetha mahakikishe nĩ ũkwĩte na ndũkariganĩrwo nĩ gũsubscribe nĩguo twekĩra video njerũ ũkamũkagĩra ũrĩ wa mbere.